Thank you very much. Then we go to South Africa. Then we go to South Africa. Guy, unakuolewa na leo? Ashai. Nende rasho kile guko fururi wa Kenya. Haya, guy we goko. Nende rokile utuku waho ai. Na leo gumisete muno. Haya. No nyinde gukuona. Omothe. Okay, oriyo genda nguone. Wacha ona raishi kuke make no nyinde gukuona muno. Guy baby. Nuna grabishia kwa dominati mwini yakwa. Oya kwa igatuma kiuma muno. Oi, guy, guy, I love you. I love you too. Luego Wairigia wegawe kaire tugaka daimuasa. I love you again. Ura kawegawe kaini ura genia kai. Ini uinonyete kuna baire festival mani guogo huana riu urenda ate tondu thaa ici ana ndi free muthi ndiri wira anyway ndutaga wira wa kiria wa guthie kumiti andu ngimahunjagiria gacoka ngaruta wira ungi wa online Yene niyo hinya wa thirai kwa we bururi wa Kenya. Gai, urenda ate anyway ndi thambe. Nguka ndi wika, ndingĩũka na mũhĩrĩga. Niĩ ngũrega na iniũrũ rĩaku. I love you. Kau wari giki kĩngeretha ngoma. Ithe ndwari Gĩkũyũ. Tajira urenda tumiti thaa cigana anyway. Nĩ njiguaga kwa Mũyũ. Nĩ ndĩ njikaraga Mũrang'a. Ndagĩka 45. Asa ndehera tu na kadi. Para que Gĩkũyũ gũtikũrĩ niĩ kaba ikũke. Kaba ngode waku ĩno ĩpole icigo icio cia hĩtũka. Wewe wakwa watene na tene. Na wendo witu tio matuine. Rĩu urenda atĩa abu nyendete ngũkũ na ngima ngũkũ kienyeji. Atire ngũkũ kienyeji. Wewe ciana kushigana. Ithai kinina igĩrĩ ngĩrĩ na ndemwe. Sawa. Wewe kwendari. Na sapo na ngima. Your wish is my command. All right, baby girl? Yes, baby boy. How are you? I'm fine. I love you. Sawa, ke ndiharirie. Nyonyuaga njohi. Oi, Jesus Christ. Unyua wendo wa Wairigia. Gai matiga itherũ. Wewe ukawa Wairigia.
Reke njuke ma. Sawa, reke njuke babe. I love you, good night. I love you too. Reke njuke, good day. Gukuhimbiria umone ngoma. Gukuhimbiria umone ngoma we. Gukuhimbirie. Gukuhimbiria. Uri na atumia ukameta nyau. Sawa, ni uguo. He time ya gwithamba, please. Jikira mavuto kana skati, jikagira nguo igire tu. Ikira karinda. Karinda tikega muno ni undu ikira karinda. Basi ni ukunyona uria ngorohuana. Ni sawa. Thank you muno mama. Thank you babe. Okay, I love you. I love you too. Kai. Magira menya ndina ciana ngima ri. Tegera be. Ui kai. Basi. Amo kade nyama. Mamkai wadieko. Niki. Atere ndinde mundu wakuri kioria ate ndathieko. Ni heni uria wahana nginya ta wahenia. Ai, no muhaka thinga miti na andu aria angi andu. You look nice. Nigukira kabaki ega mamie. Ndugikira gaskirt kangi. Atiriri, we ni uranjurie maundu. We ni omuguragira. We ni oguragira nguo. Ni ndo muri cio. We ndathi munanda kana ndathi Ndira kire. hana smart. We ndathi Ndio tumai. no uthera guko na ngora yaku ni mutito. Yes. Mere tiganage nawe mami. You look nice. Ndeka kendo. Riu ni ndamba kumagara makinya meri matatu haha. No Mathiguru kana ya tumia. Pepe ndo twathadurire hwai. Ntwathadurire hwai. Ikirie nguko. We nawe wage kugira mboco. Hwai ni murarire uguo. Niguo. Kai wote koro kuo. Oh. Wewe. Ni ndi mwana. Ni murarire kuo. Ni thia na ngoka ndite mutura na ngima haria barabara ri mutu uyu uguo. Ni gikinya guku hwai-ini mutikajuria wake. Wairio. Matumbi mana ndiraguite tware haria nduka. Oira ndonatwara. Nigutuka. Kuriganiro. Ningutwara. Gukwethie na mbere na kurekia. Ningutwara tigana nake ningutwara nie. Matumbi macio maingihe tumaite kioro tumate. Etiguo. Kama mbira aria ati. Ni akiriguo twambiriirie thabari ri ya kwendia ira. Ningutwara umuthi basi. Wa kwendia. Ningutwara umuthi. Na guku ndaugire ma ni cera ri andu a guku itura ni ndikurienda. Omo guo ngiti kufuri. Tondu riu wa kurora mware wa nyukwa undu wa mbere agathikwo ihu. We nawe ugathikwo. Ugathike ihu na ugathikwo maundu makuracia na andu ni ndi na hinya ucio ndikinyete hau. Na ndera ni ndamuri ni ndire akinya wa guciarwo. Ni ndire muni. Ndio manyanga. Ndire muni. Ndokera kai tukania. Ni kira manyanga. Teko utukuone. Yes, kairetu. Muthi na muji haria uri andoraga. Yes. Sawa ndathi. Kikiriga kwendeka mami. Ndathi riu. Ndokege tutikira mbea cia gitunguru na nyanya seriously. Ndire tutikuoya cia matumbi. Sawa. Utire. Tigana nake. Hari githii handi gitunguru kingi tuwo mahuti maiguru. Arafu kari mukundu gitunguru. Aca tigana na uyu mami. Githii ndumenyaga ndakora. Mbotereire thie muhingia gate muthie ha TV-ini. Aca. Amutesa kwa jure kwa ndathi. Ni sawa. Twagutwara matumbi tiguo. Tugukiona na hwaini. Tafari ja mami. Kigera je ucoka. Ai mami no gwitweke uguo. Ai, nikaenda na mundu anjuria. Aca. Alikaigwa thimo ya mundu. Inywe. Ikaigwa thimo yao. Ya mundu. Tugukuhoera thimo ngikorwo kwina mwaki. Andu akamutukira jini. Ndiki. Ana utuka ndakigera na kukuria arata kwa kuria gwethiaga ri. Niki mureka haha. Ewe uguthia ku mami. Kade mwana muthi ukora kuthia. Aca ni atwa makathugo Igukora guku. Ai. Anda maka ndimutigira mucie. Mukinyira gukuria na utuka ni ndagera njira cia kwa guo. Ni riri. Tuhurirwe ni kasi ni itoi.
kiria uria mugo etagwo mugo Taino niki mutai nakio Taino kai nuka ndi kwenda ngoma tondu onora ndie ndamwira mwike ku ndigwiciria ni mweka nitweka ni matubinde mwendi nguhe mbeca iri mumurathaka nau asa mami tigo thaka kai murajetha niki inyu muri asa tigo gwetha mami tuguthiaga nao tuikoroke na ugo ngithe tuguthie kwa mugo musiko ona akunjirite atiri kwani mnalifuata lakini no akunjirite atiri agukuhurira akwire aga ithe ndika niko gwaraguire aga hips ni hips ira dislocate gutuguthia kumuona nari tumuona muragie koja tumanie niki muci asa ndu tuhurirwo shughuli yaku ni tu shughuli situ afu tuzokie tuhurirwo after twamenya ati handu ha gutira tugiteria mamu na thabari ri ndoko rigi kuthia kundu important muno tigo kumenya kuria urathirite iratiriri tonde kuigete ne gukuhurira hwaini na tiri fata na ngwiciria haria twahingicania na inyuĩ nĩ handũ ndaingĩra na hau ndanyua thubu ngwiciria korwo nĩ tũkũmenyaga ũrĩa araũndi rĩ nĩ rũgũ tũkanie hamwe tũngĩokania hamwe nĩ ndathiĩ kũrĩa tainũkai rĩu kwanja nĩkĩ niĩ reke ithiĩ kũrĩa ngũthiaga tafadhali niĩ tareke njĩke atĩrĩrĩ nĩ handũ ngũthiaga na ndauga niĩ ngĩkinya ũcio mũciĩ mũkorwo mũciĩ ũcio tũkinũka tene mũciĩ ma twamuona rĩ nĩtũkũmwĩra wĩ araundi tumwĩra ũthiĩ ũkamũgeithia by the way tũkũmwĩra wĩ no na mũtige njoe thimũ ta wei mũthiĩ na kũu nyambe njoe thimũ ĩ haha kaĩ nĩ ũrakũrĩra kai maũndũ Hello atĩrĩrĩ my dear kuma kule South Africa gatarĩ niĩ haha thutha waku hatarĩ niĩ thutha Ngai mwathani mama Ngai akani mama Ngai basi ogo mama ndimwonete It's a prank mommy nitakuita Ngai Kube nyuago Wairigia yani mami for once rojeta baby boy unajua kinajatia unajete gonge oja dauti ona ginyoke ati hello ati ukomu hutia kwa mami ginyake do nama diga buka damwe nama diga buka na chokusie diga buka na chokusie kwa damwera kike wali kaya nini I love you baby girl good night I love you too baby boy ona uzena wako nene ciana rĩu kũkũrera andũ magatuĩka andũ agima mathake na nyina nĩ niĩ meka ũguo citagwo andũ ici rĩu Hey, we're gonna. Huh? Oh. Leo, we're gonna. Leo. Kiwe ni kumuthuri ndironire na ũngĩkĩendwo nĩ mũndũ rĩ we ũkĩrĩ na thĩna wa kwendwo Uramwona? Uri muthuri uronire? na nĩ aranyendire na nginya ndĩrathiĩ gwake ndĩ gwake rĩu Urakenda atĩa? No rĩu gwake? no rĩu ĩ Kwaja? Wagona. Mrade kumenya atĩrĩrĩ. Kana nĩ muthuri ũcio na mutumia. Nake no nĩ aranyendire ona na mutumia ona atumia merĩte mũno ona mũndũ agĩtĩkĩrĩtio nginya ona 3 kana 5
mutumia yake Niwe. Thina na te mutumia wake ona mutumia wake ndena thina. Kimwana ke kiba unikyo ndirarigwo atiriri. Kiu ni riu ona turorania kinake. Riu ni ithe unyendete tiwe unyendete. Lakini na ningina na ndamenya riu akaganya mutumia. Wagona. Haya. Nago dina bere. Thank you. Nago girore. Niĩ ndĩrenda kĩmwana ke kĩu rĩ kĩgũrũke na kiume mũcuci kĩonganagie mabuti Mwanake agũrũke. Nĩ agũrũke tondũ rĩrĩ mwanake ũcio arĩ bau ndingĩikara wega gũtirĩ bĩndĩ ndĩngĩona njĩra. Na rĩu agũrũka rĩ nyina nake nĩ ũgũteithĩka nĩ ũrona nĩ ũgũteithĩka agũrũka. Nyina ndena ũru na arete ũru nĩ ngũka gwakwa. Nĩ yakũgũrũka na ikara mũciĩ ũcio. Nĩ agũrũke athi barabara. Ũrenda agũrũke na thiĩ. Na athi taũni taũni ta ithano nja. Ithe nĩ arenda ũguo. Tigana na ithe. Tigana na ithe. Thikĩrĩria. Ũrĩa tũgũgũteithia nawe ũrute. Wagona. Nĩndamwĩra nĩakũruta. Ndimwĩrĩte nĩkĩ? Sawa. Nĩguo Wagona. Nĩũkũhota? Njĩra ũndũ ngũhota. Nĩguo ndenda gũkwĩra ũrĩa Agwana marenda. Ũcio ũndũ ũngĩ marenda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Ndegwa Njero yakwa ti mũtheri wothe no mahũngũ o ũrĩa makoragwo no kũu kũngĩ white nĩũkona Nĩkũgeria no ndũkĩmbe ndawa ĩrutage wĩra kaira njethe ng'ombe. Ndũkĩmere ũrĩa mangĩkĩndeithia kai mangĩkĩndeithia atĩ mbere angĩone ng'ombe rĩ mwanake onde gũgĩkorwo akĩnkinyithia nja ndagĩtarĩ. Wambie mere meke ũndũ magũcenjerie. Wagona kĩndũ gĩkuoneka. Ada gũcenjerio ndegwa ya gũitia. Okay. Kende mwera. Nyokwana mwana. Asa. Augasha. Urenda ati none gũteithia. Kana nĩ urenda gũthiĩ wa kona niki. Nikahũra. Nĩũrenda gũteithio? Ai, Wagwana. Ũyũ. Haya, mwana, matira makokore akuma. Mere macokie ng'ombe. Reke ngethe ng'ombe ya white. Mere reke ngethe ng'ombe. Reke ngethe ng'ombe. Na ndũkahake rangi. Ndakĩmenya. Mwana kana ndegwa. Haya. Ũkare ndegwa. Thikũ mũgwanja ciathira.
kigo kembere ikumwaje cia ore hende nigera wira wambiririe kuria ndego yo yoka undu uri ukahanika wa mbere ni mwanake guthuka kiongo kuguruka guru mere mambe age first aid ya akoma kamera jitu ndiki mwana kiuru kigona kuraga no kiurage mundu Oya mbeli hilo. Hilo. Andogia ne mari gino nengia ondo hilo wawe. Anasema tingia hilo nenduge. No yani, tuge for example. Tuge talu kabula wito. No kabula wito. Ni mama kama ngire mo sisi wito. Ona ndinga, for example. Ina odondo na bragoe. Tuga owe kugira ruwa atiruma. Gina kafe kitako ngoni. Nino de kiate. Ona Ndodu. gatuma muona kera wake ni taro ka harusi dhaiguni awo madejaga ande dale ya urugi kana kama kutaka ande ko jomana kore gatuma kana gatara ore gatara no tana menya riri no tana utamenyire niko ngurora niko kwendithirie wa mwendithirie no kirwo rorage iye gaita thumu kwa oka oka ugura thumu niguo twendanĩria sasa uroraga ate ta muici ndora ate uroraga mundu ta muici habari ya Kilifi habari ya Kilifi turathondekwo nĩ gũtuka kũratua gũthiĩ gako kũiya marigo mene mũgũnda koguo ũkoragwo oro gũkũ wona ithaa rĩrĩa arahĩtũka ũkoragwo oro gũkũ rĩrĩa kũratuka ithe thiĩ kũrĩa gũthiaga mami kana kũgũra thumu no nĩ arĩria nĩ ngore kuoya wothe atĩrĩrĩ tandokire ta ũkũrĩte maitho nding'oing'o ĩno nding'oing'o wewe nĩ kwamba kũrũgĩra toko nĩ ciarehe tũti kwamba kũmũkaribisha no nĩ kũrĩa kũraga agũcoketie ũguo ta mũndũ wa kanitha cia gĩcaitani na ndinamuona ucio ndamuona ĩno ndona ta itarĩ guo ndĩrona
Uikarete atia torenda kura. Tunengere. Acha nikukafe inside. Tunengere riu. Ga? Sina nero bora uriko. Kagure. Ongea tusikie sauti. Wana korgo na ronua fara kuhura story ugikombaga. Okuga twe njoku. Kama turaka mandu gutukora. Simama hapo. Twanyitirwo ni Ngai kak. Na Ngai atigwe Cia indo. Urenda atia? Nikamuriha muico. To muico wa ndu. Muico ũrĩkũ? Muico ni thaa ici na ithaa rĩrĩ. Muico uriku. Wa tukoyo, ndwe muico ni mingi. Hena muico wa tukoyo. Ni muico uriku urenda? Karai gwaru kwa matoto mureko. Muico rai kinyo umuthi. Wakiambati. Ni thaa ici. Ni thaa cigana ici. Ucagure. Gukonyitithia, gukugira mbu kana utwirire kindu. Na ni kira kinyumba kindu tungioya uguo no ko ni muringitima ya Ngai. Ka tugucururie ndeno. Tuthie nayo. Ukwenda atia? Tama kira njuire yo haha. Tokorute njuire. Tokorute njuire ndwe yarangie. Tumioe. Taborute thimu ya thimu. Rutabura neno. Tedole, ni uguo. Utanjuire. Utaigatu. Kana utotware nyumba tucagure kindu. Ukwenda atia? Eni okuruta nginya nguo. Eguo ndu nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Utendereza kwauro. Kwauro. Nyumba ama kwauluo. Ngai tucokie kiuria mami Ngai. Ongea. Faga. Tutirenda ruthario. Kota igua gikuyu. Tutirengeria Kristo aturaga na andu othe ni waigua. Na tukwanja ni ramucambithia. Kirute njuire. Ke tuthio na karaini. Utanjuire. Ndwarie. Ati kawahinga Renda atia? Ndirakimwira nikamwira mwisho na kena mwisho. Ni thaa ici twathi nyumba ka tukurute nguo ka tugwita ni ka tukunyitithie. Ke ndani tondire nyokwa. Nye ndaje kwaria no guhengecana. Kagore. Ni guikia ngongo. Kagore ni tugugoita. Teka tirere. Ni tugukugura ka tukihure ni turumie. Atina soti katia. Niguo tuthie Tuthie nyumba kana tweke ciarĩ mbia cigana. Okay, sigana urarikana sigana. Iratikana. Akakuthira guoko urarikana sigana. turagutandika please. Urarikana sigana. Gitandiko kia mbeca icio. Urarikana mbeca cigana? Kiziratu. Wanga ni arathaka yani ngiri ithatu. Kagore watu twaiye ciaku haha. Tuthikana thumu we wakwa. Kagore tiga tutweka cira cia gutukua wana haha. Haya twina mathani kwa jana kuthie ndirathie. Ongea, faga. Tweke atia? Tigekira guo. Tutaiyato kwa sababu otheco ni meiguo gi hakiri. Kana utororie gwaku. Wona mundu Ekirato. Mundu akwa. Ta! Eke kingi. Mundu akwa. Rutokenete. Ti mundu ki? Mukoe fridge. Kwa fridge. Mundu kwa. No twambire tuonekana ni iraruta wira. Nayo turekana ina nyama thiini. Sawa sawa. Kwena sausage. Kwena nyama. Kwena njahi. Utire kindu turatiga ho. Tekira ha. Cokia iga kefurana. Na ni kuratuka. Tekira ga. Ya ugothi ungirathie. Haya. Kagego Ngai. Ragiora. Wana gotworia atia. Oru waku atie kundu ngitutwara. Tungithi kundu. Ugotutisa, uganithio ratisira. Mere itu no erore. Tuhure tego. Tuhiuhe. Kae tena ihe turathie kuruithia. Ndira kuringa uru. Tututwe weka. Wana tugike thoni bara. Tugike thoni bara. Tugikuhura na ngia tugikuruma na ngia. Takikopa ri tuthie wega. Na watengera ithe tuinya ukira. Nitomore. Magaria na ihenya ri. Tufutu. Kama tumia. Aya, ene gege kino ureka. Teka terere tondu ne tuona wena urugari tambo tuine ro buru wenda kuinoka utikura. Ina. Gatho ici ndacituma. Kwauro, etathi kwaura. Nane no kwa tutuete ihe ciaku we.